Thutha wa mĩhang'o ĩrĩa yoire makĩria ma mathaa matatũ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi ya gũthũrima kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Justus Musyimi na Martin Mwao, anake erĩ harĩ ana arĩa manyitĩte mĩgwate mwena wa Mlolongo nĩo ecorete mbica ya gĩkuũ kĩa ruo anake ya matũnganire nakĩo. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari, mwĩrĩ wa Musyimi no ũrĩa ũbuthĩte na gĩkĩro kĩnene wĩna nguraro itiganĩte nda-inĩ, gĩthũri-inĩ na kĩongo, oro hamwe na nguraro cia moko iria cionekete ta ciarĩ cia kwĩgita akĩnyamario. There were multiple abdominal, chest and head injuries. We also have what we call defense injuries on the arms. So it looked like there was a struggle because, you know, when you try to defend yourself, you'll get what we call defense injuries. Naguo mwĩrĩ wa mũratawe Martin Mwao wĩna nguraro cia nda na mũmero, gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake gũkĩrĩkana nĩ gũitwo na hinya mũkĩrĩku. The other main finding on the second body was injuries to the neck, and so the strap muscles of the neck, and so we came to the conclusion that the cause of death of the second body was manual neck compression. Famĩrĩ cia erĩ aya cihũrĩtwo nĩ ruo na kĩeha ikaire thirikari gũtacũkĩria ikinya icio atabania a ngero ĩno ya magigi, na oho kũhoya ĩrekererie mĩĩrĩ ya endwa ao makamahurũkie, kuona mũikari na kĩimba ndagaga maithori. Na jinsi walivyoteswa, manake wamefunjwa mbavu na kunyongwa, na hiyo ni kitu naona haiwezi kuwa imefanyika na mtu mwenye ajui, juu ukiangalia organs haijaumia na mbavu zimefunjika. Still appealing to the government to go ahead and give us justice to the mother. Maya mokĩte o rĩrĩ famĩrĩ cia Steve Mbese na Karani Mwema o mũthenya thutha wa ũngĩ mena mwĩhoko wa kuona anake ao arĩa manyitirwo hamwe na Musyimi na Mwao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.